10 kilometer for corporate teams. Mahenya ma Ndaka-inĩ Half Marathon mambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2004, muoroto mũnene arĩ gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie, makĩria matũũra marĩa makuhĩrĩirie ndemu ĩno ya Ndaka-inĩ ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Ũmũthĩ mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, aharĩrĩria a mahenya maya nĩ manĩrĩire kũhingũrwo kwa mĩrango nĩguo endi na anyiti itemi mahenya-inĩ maya mambĩrĩrie kwĩyandĩkithia. Mwaka huu tunategemea kwamba tutakuwa na timu mbili, timu moja kutoka Uganda na timu nyingine kutoka Ethiopia, na pia hata miaka ambayo imepita tumekuwa na watalii na wakimbiaji wengine ambao wamekuja, wamekuwa wakija kwa mashindano kwa njia zao. Thengia muoroto mũnene wa mahenya maya arĩ kũgitĩra ũtonga wa kĩmerera, nĩ mateithĩtie bũrũri gũkũra na taranda cia ateng'eri kũgerera kĩama kĩa ateng'eri nĩkĩo AK, kuona arĩa matwaranagia mahenya-inĩ maya megĩagĩra tũmweke twa kũnyitĩra bũrũri itemi hĩtahĩtano-inĩ cia na nja. We have already constructed a small stadium in Ndakaine where the youth can come and participate and other people can even come for various functions. It's a multi-purpose stadium for running, for football, for cricket, for any kind of game that we want to get the youth of that area fully engaged. Mahenya maya marĩa anyiti itemi aingĩ mahũthagĩra ta njĩra ya gwĩkenia, ahotani nĩ mainũkagia imanjika cia thendi itiganĩte. Mwaka ũyũ mũhotani wa ihenya rĩa kilomita 21 akĩinũkia kĩmanjika gĩa ciringi 300,000, mwanake na mũirĩtu. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karũirũ.